Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Amakiragerisha kamera wa Kameme TV. Good evening. Karibu sana. Thĩinĩ wa tabarĩra ya hũmũka gũkũ nĩ gwa Kameme TV ngona ciharĩte wega thaa 11 na ndagĩka 1 tũtwarane hamwe nawe nginyagia cikĩhande wega thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Ũhana atĩa kuma twĩrĩgaine mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ ngehoka ũtukũ waku ũrarĩ mwega nĩ ũkĩrire wega watinda wega na rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩhũmũka hamwe nawe. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday ya tarĩki 11 mweri ni wa keri February mwaka ni wa 2026. Matuko no guthie marathie. Uyu ni mweri wa February, mweri wa mwanya muno, mweri wa wendo. Na twatigia thikũ nini tu tondu kindu getagwo Valentine yatigia thikũ o nini tu. Umuthi ni muthenya wa Wednesday 11th na Valentine's ni muthenya wa 14th koguo thikũ ithatũ tu. Na muthenya wa umuthi tuharĩrĩirie biũ tugukorwo tukiaria ciĩgie wendo, twarĩrĩrie tumenye ũrĩa andũ mendanĩte mabati gukorwo magĩkũngũĩra muthenya ũyũ. Ũbati atĩ gũikara na mutumia waku, nĩkĩ ũbati gukorwo ũkĩmũhe, nĩ ciugo irĩkũ ũbati gukorwo ũkĩmwarĩria, nĩ irio irĩkũ ũbati gukorwo ũkĩrĩa. Haha to gĩtheri ti ngima tumenyerete, tũtingĩtũra tũrĩa ngima hĩndĩ ĩyo ngina Valentine's tũrĩa ngima. Na ũguo thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mbere kuma thaa ici nginya ikĩhande wega thinacara tugokorwo na Vani Wanjiru niwe gukorwo agĩtũteithĩrĩria gukorwo tukimenya ũrĩa tũbatiĩ gukorwo tukiruga, nĩ irio mĩthemba ĩrĩkũ. Arĩa twaigua nĩ twenda gukorwo tugĩcera Mombasa, ngine marenda gukorwo maicera gũkũ, tukerwo nĩkĩ kĩu ũbatiĩ gũkũrora kamũira thiĩte thĩinĩ wa mũkawa. Ningĩ nĩ tuonaga kana twanaigua mũndũ rathire handũ mũkawa araria irio arathũkĩrwo, ũgakora atĩ family ng'ima handũ irarĩ mũkawa-inĩ nĩ mathũkĩrwo nĩ nda, nĩ marwara food poisoning. Nĩ gukorwo agĩtũteithĩrĩria nĩkĩ tũbatiĩ gukorwo tukirora kwĩrigĩrĩria na maũndũ maya na gũtigĩrĩra atĩ nginya ũgima mwitũ wega wa mwĩrĩ nĩ twaũmenyerera rĩrĩa twathiĩ mĩkawa-inĩ kũrĩa. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa kuma thinacara nginyagia kamũira tũrĩkinyĩte thinacara no tũgũkorwo no ngĩ tumenye ũhoro wĩgiĩ keki. Tũbatiĩ gũkorwo tukĩruga keki atĩa. Kwĩna andũ me mũciĩ meriragĩria ni no nyende gũkorwo ngĩmenya keki ĩrugagwo atĩa, ingĩhota atĩa kwĩrugĩra keki. Nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria keki ĩrugagwo atĩa, ũngĩmĩruga atĩa wĩ mũciĩ, nĩkĩ na kĩ ũrabatara, na nginya we ũngĩenda gũkorwo ũgĩthomithio ũngĩhota kũmenyera gũthoma kũ. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia nĩ tũgũkorwo na couple ya mwanya mũno makĩria metagwo The Karanjas. The Karanjas nĩ agũkorwo ũgĩtũhe rũgano rwake Mr. Karanja ũrĩa ahikirie Mrs. Karanja kana Elder Grace arĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 50 na gĩkorwo ena condition ya albinism na akĩmwenda o ũrĩa arĩ. Nĩ magũkorwo magĩtũhe karũgendo kao ka wendo, atwĩre nĩkĩ ikarire mĩaka ĩyo yothe atarĩ ona mũndũ, na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akiumĩrĩria mũndũ. We ũrauga atĩ ndũrĩ na mũndũ, ũrauga nĩ wĩikarire mũno. Onake Grace Karanja ahikire na 50, koguo ĩkorwo ndũkinyĩtie 50 hũrĩra. No tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe mwĩroreri ngenda kũmenya wĩ mwena ũrĩkũ, wĩkũ, wĩna kĩũria o gĩothe. Na ageni arĩa gũkorwo na ũmũthĩ ndĩna ageni atatũ, wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩnjũria kĩũria gĩaku. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa wa Karĩthi kana mwena wa WhatsApp, na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku. Na ngũririkanie atĩ twĩ live, ũguo nĩ kuga angĩkorwo ũrainũka wĩ ngari-inĩ kana wĩ wĩra-inĩ haku ndũrĩ na TV, kũhetũkĩra thimũ yaku Facebook no ũhote gũkorwo ũgĩtwĩrorera na wone maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa preparations ya Valentine's. Gũkũ kũhana wendo mwĩroreri, na no wega tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgeni witũ wa mbere Vani Wanjiru. Karibu sana Vani. Asante sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ngũnyitie ũgeni. Thank you. Gũkũ gwa Kameme TV. Thank you. Kũrĩa bauma kũhana atĩa? Kwĩna thayũ, kwĩna wendo. Okay. Yeah. Wendo mũingĩ, hau ha wendo mũno. Hau mũno. Ngũhe kanya gaka Vani. Yeah. Mũndũ wakwa na rita rĩaku rĩa mbere ũmũgeithie no twĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na wĩkaga atĩa? All right, thank you so much. Hama rĩtwa njĩtagwo Vani Wanjiru wa Ndwati. Yes.
kana Shiro wa Dabi. Yes. Ndutaga wĩra kũrĩa Dabi Place. Okay. Karatina. Yes. I'm the operations manager. Okay. Yeah. Good. Yeah. Nĩ woka hĩndĩ ya Valentine's. Sure. Kĩũndũ gĩkĩ kĩratũma feel atĩa we? Ũrakĩigua atĩa? Are you looking forward to it? It's awesome. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo, let me tell you. Oh, yeah. When you feel loved, when you experience love, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthaka mũno. Nĩma. Yeah. Na gũtirĩ mũndũ ũterete kwendwo. Sure. Na rĩu rĩ nĩ twoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ maingĩ. Nĩ tũga tũtingĩhota gũkorwo atĩ tũrĩaga ngima o kuma tũtũrĩte nayo na mũthenya wa Valentine's noyo tũkũrĩa. Nĩguo. Na tondũ wĩ mwena ũcio wa mĩkawa-inĩ nĩkĩo tũragwĩtire ũtũbundithie no tũtarĩrie wega na wĩrĩ athuri aitũ na atumia aitũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩharĩria nĩ irio mĩthemba ĩrĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩa mambura-inĩ maya ma Valentine. Hĩndĩ ĩno ya Valentine's, Yes. Sometimes kaingĩ nĩ wega kũmĩkagi that person Yes. that you claim you love, that person that you love. Mũndũ ũcio wĩiguaga like mwĩnake is that connection, that special connection, nĩ wega ũkamũtwaraga nja. Yes. To gũtũra arĩ ya mũciĩ onake rĩmwe nĩ akũrugagĩra na ũkaigua wĩ mũndũ mũkenu. So once in a while nĩ wega kũmũtwaraga nja ũkamũtwara handũ akarĩa kĩndũ atarĩaga mũciĩ. Kĩndũ kĩruge nĩ mũndũ ũngĩ ti ũrĩa amenyerete kũruga. You see, acavwo nĩ mũndũ ũrĩa agũcavagia. It make that thing special. Yes. So much special. Right. And that is why we, the hoteliers, we are there for that. Oh. Yeah. Ona etagwo atĩa Dennis Mutara nĩ augire anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe wendo kwenda gũthuthĩrwo. That's true. Good. Na rĩu hau niho tũkwenda gũkorwo tũkĩmenya mũno makĩria tondũ twanaigua andũ manathiĩ handũ hoteli-inĩ ũgakora nĩ marĩa irio na cia mathũkĩra. So rĩrĩa tuuga atĩ nĩ twenda gũkorwo tũgĩtwara mwenda witũ nja thĩinĩ wa mũkawa handũ kũrĩa nĩkĩ na kĩ mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora. Number one, Yes. hygiene. Ũtheru. Yes. Number two, your choice of food. Oh. There are people who have special diets. There are some people, kwĩ andũ matarĩaga indo fulani. So anytime you approach, you go somewhere ta hoteli, ũthiĩ, no mũhaka ũreke andũ ma understand you. Makoerewe we. Yes. Like gĩkĩ nĩkĩo ndĩaga na ingĩcenjerio gĩkĩ ũndũ no nĩ kũ happen. That's it. Okay. Yeah. Na hena mĩtugo ĩrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo nayo ta rĩu ũguo fine dining. Teno tuoka kana ĩyo tũrĩ thaa ici. He mũndũ tamenyaga ta rĩu gaka nĩ kawĩra ũrĩkũ. Fo kĩnyitagĩrwo mwena ũrĩkũ. No tũtarĩrie o hanini tu. So anytime you are welcome there. Yeah. Ũgaceterwo a dinner table for you to have it ama eat from it. Ũrĩre kuma metha-inĩ ĩyo. We have the napkin. Napkin. Ĩyo nĩyo, there are some of us nĩ twĩitagĩrĩ ama by mistake kĩndũ nĩ kĩagũa. You are not ready for it. That is why we have a napkin. It depends na nguo iria wĩkĩrĩte. So you can either put it on your chest right here. Yes. Or on your lap. Oh, wĩigĩrĩre haha ũguo. Yes. Okay. Or on your lap. Wĩigĩrĩra hau rĩ. Na nĩ akanona no tuonie. Sure. Tondũ ke haha. Nĩgetha twathiĩ tũtikarigwo gaka nĩ gagwĩka wĩra ũrĩkũ. Nĩma, it depends with what you want. Yes. Nĩ ũmĩtakagia in. Oh. Yeah. Okay. Like for you and yeah. Yes. And when you're having your set, you're ready to eat. You have a fork yaku on your left. Nĩguo na kahiũ. Right. Nĩgetha ũhote kũrĩa. Oh, boga kahiũ gakorwo guoko kũrĩkũ? Gakoragwo on your right. Yes. Okay. Na fork left. Nĩgetha ũkahota ku feed yourself. Okay. Nĩguo. Rĩu ũngĩhota ũngĩremwo like gĩtambaya no igĩrĩre either hau ama on your lap. Oh. Yeah. Okay. Nĩgetha ndũkechafue ũkĩrĩa. Okay. Ũrĩa harĩa ũkwenda. Yes. Where you feel comfortable. Yes. Oh. Rĩmwe nĩ twĩragwo twaya ngirathi ta ici wĩna glass yaku. Sure, I have mine here. Haha. Right here. Na rĩmwe tũkerwa nĩ kũrĩ gĩthemba gĩa kũnyita ngirathi na ndũkĩnyitaga o ũguo. Aca ndũmenyitaga ũguo. You have to enjoy the feeling. Oh. Yeah. How do you go about it? There is your cup. Yes. Feel comfortable. Yes. Nyita ngirathi yaku wega and then you can have your sip. Like that. Okay. Kũnyita tũnyita makombe ma plastic. No. Ũrĩa ũraigua wĩ comfortable. To nyingĩ hena ũrĩa ũkuonio wagĩrĩirwo nĩ kũnyita ũguo no ndarĩ comfortable. But that is the comfort. Hau niho comfort ĩkoragwo. Okay. Good. Hihi no tũnde gũkorwo tũkĩmenya on your end. Yes.
hihi niki kiu thaici andu mafati nywe ene mikawa mafati gukoma makihaririria andu aria marashira haya mahinda ta maya ri it's that ni wikenaga special feeling kawi wititwo ni mundu agagu surprise let's go somewhere tuthie tuka have dinner ama just a surprise wiharirie tuthie handu abe umenye niki urathi gutwara mundu arie tondu ndungigithio kinye mukawire mundu maidia ndakurehe umwitirie nguku na ngima apana that's something special most of the times we hoteliers uria tureka ri turakorwo na a dinner set when you come you have a starter that is where you're welcomed with something either hot or cold just a snack or welcome some of us may take cold drinks kana hot drinks and then you're going to have a starter that is something like a soup hivi like vegetable soup tondu hau tutukana hirwo tutiwe twambiririe na thufu na matunda na tukeki tukoraga hau twire ubati kwambiriria na ki whenever you go most of the places waba kuheo dessert that is to welcome you and to like nigetha wigwe we haria ho ucokaga ukaheo either vegetable most of the times maheanaga kindu warm nigetha uharirie nda yaku kuria a soup ni kureherwo within a few minutes ukona uria urako attend ni akwehereria then comes the main course hindo niguo riaga if you are into nyama you are having accompaniments that is what you have ukareherwo you given your time you feed as you converse with the person you are with like mukirikaria maundu manyu you get agacoka riu mwari ari niguo riu hacokaga hagoka maybe a glass of wine you know just to make everything cool nice mugatuhuthiria wira tukamuhuthiria nigetha uga feel the flow and that special moment tondu ningi thina ungi tukoragwo naguo twathi fine dining urathi mukawa ndikanya kanyi niguo gukoragwo ukareherwa menu ndurahota guthoma kindu kana ndurona niki gia gwite utukanirwo riu hana kinya hau mundu tamenyerete guthii kundu taku ufati gwikaria nikio ukoragwo na mundu witagwo waiter ama service ucio niwe ukaga wene hindi ciothe ungikareherwo menu ri na wone nduranyita ri nikio mundu ucio akoragwo right next to you nigetha ukamuria excuse me kana onake we mwenyewe ucio ukoragwo wira wa waiters and supervisors nikio mundu okaga kuria how do agakwerethera ino niyo menu witu umuthi turaheana icio ni iria twinacio the starters the desserts ino niyo main course iria twinayo ungienda drinks ni kuri makoragwo na menu cia drinks ni maumaga hau magathie na mbere with what they offer kwi mundu gukwira twina accommodation maybe you came in as a family ni gukwira we have kids area na amenities area cieko tondu most of the times thiko ici ire uracemania na mikawa what people are doing marekera indo ciothe kwi mundu guka fully booked agakogathie kundu gakora there is a spa there is a salon there is a barber shop you can enjoy all those kuna sauna jacuzzi and all that ni mukire na ciana so you want to have your time watwara madam how jacuzzi you know for massage ukadumu ku enjoy mwe eri when othio kenjwo there are places with barber shops agemena salons agemena swimming pool iko as well kwina kungirathi waka kwina ginya indo cia kids area kids area hau ni hari ukoragwo kwina mithako itiganite ya ciana so mwaingirari it's like a place that caters for you all of you getha we waingira kundi uguthie riu akienjoy uguo na mwana nake agathie handu akambia guthaka he mundu ranjira tiriri ai wahu no ginya tuhuthire fork ni nyonaga ikinogia no ginyagia it depends na hari ori lately no turagithie na ni ndo technology and all that kwinaga class kawe and that waro dinner you know it feels special no we wata we hona we kirathi ni kiu and we learn I think ginya go take your time hata kuleta we mushi time mutengeria ni kahora pole no iwa jo wow ni bogo horo begi accommodations na kaingi ugakora andu no magitukanagirwo hana kinya ni handu urenda guthii gukorwo gikoma na twana twaku na family yaku nikio fati kurora before obukete te ni ndirakoma mukawa-ini uyu aya riria ukugia na kahinda ga kugia na clients ugiaga na clients amithemba yothe ni kuri walking client uria ukwirehe ni arenda kuona na kiu ona nikio aracagura he uria ukumuhurira thimu kana uhuraga thimu
on receptions akabook agaku explainira kiria arenda step by step and that is where the receptionist no o advise aga mundu kuringana na your request. Okay. Yeah, most of the hotels othio gakora kwina something to cater for one, for two, people with families, people with friends, they cater for everything. Yeah. Okay. Now I think andu ni ihinda riega makorwo maki-embrace maundu maya na matige gwitigira na no wega wambe uge maundu maya turaria ni maitonga kana ni ma no ni every other person. Yes, because no menya ona hindi o marabanga maundu mau mothe ri mabangaga na standards but something affordable. Something affordable. Othia okaheo, we have the option of this and of this, you just choose. Ugacagura kiria kuigwa niho comfort yaku iri. Okay. Yeah. Koguo miro ndageciria turarĩrĩria itonga. Turakwariria we mundu wothe. Aha. Rimwe ni ukoraga ndanona andu magi complain ginya online makauga ni ndirathire mukawa fulani ndiratiga indo ciakwa gucoka cleaner ri akwa ni akuire thimu yakwa ni athire na mbeca ciakwa inyume kakata kugiririria maundu ta maya kam ufati gwikate gutigira indo ciaku they are secure. So in most cases uthio gakora kwena safe in most hotels uthio gakora hena handu hena safe no kaheo key if you request for one. Now from that nuthi ogakora gwe kundu kungi wa check in the moment wanegerwa safio that is your room. When we uheanaga rutha kana ni urenda nyumba iwe thabio kana he undu urenda gwikirwo it is upon you. Okay. And in most places haria wathia wa authorize urutirwo wira ucio tondu of course uguthie reception umere maybe uraikaraga ihinda iraya ni wathie reception ni wamera ndiraikara ni ngwenda guthambirio hana na hana the first thing they ask you what do you want your room done, niki urenda wikirwo ku uraikara. Okay. Kwe mundu guku andenda gucenjerio bed sheets, towels, clean the place, you know. Oguo tu, and that is what, as a hotelier, even in the hotel industry, oguo niguo wagirirwo ni gwika. Ndwagirirwo ni kuhutia kindu kingi ke kana ke but you know we are from different grounds but most cases you koragwo ni stick to what you've been requested to do. Okay. Yeah. Okay. Warora ohoro wigi hoteliers local. Yeah. Ta inyu muga mwe Karatina. Yeah, that be place Karatina. Karatina. Yeah. Urakora Karatina andu aya me local. Hihi ni ogweciria ni mwihaririirie wega gukorwo muki accommodate andu na tondu andu aingi mamenyerete riria menda maybe maundu ta maya kana guthi handu ha ku relax andu maiciraga horo wigie na Mombasa angi mageciria mathie Dubai outside the country. Hihi ni gweciria our locals ni makinyete standard ya andu gukorwo maki enjoy toria magi enjoy me Mombasa na mafurudi manager. Let me tell you something lately if you want to go to the best place oda guthi handu haria hegai ebukuja those sides Jawa Nairobi. Those places are very cool and they have magic in them. Okay. Yeah. Tondu kundu kuu ko kuhoreru you are away from work kandu gimakinyaga makahoria thimu like you want to enjoy that time riu wona waingira ri kundu ta kuri kwina indo ciothe ri you just feel relaxed. You just away from home. It's another home jana mucie kuri omenyerete. We are ready for everything. Okay. Yeah. Ne ndorete video ya mwire turare online akirira aigite mukawa. I don't know whether you saw it. Mwire twathira kiga mukawa no gutire na clients ni kurira riraga kagoria atete mbeca ciake na andu matirathi kumugurira and kuria umete ni muikaine. You're one of the best hotels there. Thank you. Yeah. So not today ukorwo tukimenya muteithiriria andu tacio ni njira iriku cia kuguciriria clients kana gutigirira ati biashara tayo ni atuika successful kuri mundu ungi urameiga. Kindu kia mbere ugithi kuiga mukawari ni uroraga the services because that is what maintains kiu nikio gitumaga client ucio wagia wa mbere agie na ihinda ria gucoka akiraga uguo aririkana handu hau agacoka service sana and maintenance of that service. Kindu kiria wahe customer kia mbere that food that you prepare the first time nikio uguturo uhete andu tondu kwi andu mathondeka muthenya wa mbere ugakora ni macenjirie muthenya ungi ni mathondekire kindu kingi hindi ingi nginya citirarika wagirwo ni ku maintain kiu and then also marketing helps. Okay. Uikara ukiraga andu we are doing this and this na ku improve
haria wambiriria ri tiho rituraga. I have a hotel, ikarakara, we have a swimming pool, we have a spa. That is growth. Nigetha mundu uria wokite ta ania nguri ni gukorwo na David mena swimming pool, let me go to that place. Or David kwenda salon, let me go try it. Mena spa, they're doing nice massage, rekethi gagerie. That is what keeps something growing. One thing also about hoteliers, kindu kimwe ni ukoraga some of the hotels ni wathie ni wetirie irio, you've ordered your food, waikara wakinya ni ithaa rimwe nduri urareherwo. Hihi inyumre hariririe te kana ungiuga ati horo ucio tondu it's very annoying. Wathi handu we muhutu waikara na uti mundu rakwarira urambo madam ngojea mukamba mugaturehera muturehagira gathani na tushiko mukare cumbe mugatwaritha ni muroka mugacoka mugaikara almost an hour. So kindu kiria kiagirirwo ni gwikwo ri number 1 wambe understand kundu ku ndirathie ri ni kuria gukoragwo na ready food kana we have others like us kwina a la carte. A la carte ni haria wetagia irio. Most of the food cikoragwo ci pre-cooked. Ukauga ni ndirenda wet fry, I want dry fry. Ikaharirio hindi iyo. No the responsibility yore urago serve. Akwire mam, dad, ni wetia giki, it will take 20 minutes. Irio ciaku. Before then, can I offer you a drink? You can do soft. Alcoholic depends na client. No how explanation iyo wamuhe ya 20 minutes ya 25 minutes ni hotaga ko understand. Can I change this? Todo alternatively ni gukoragwo na fast foods. No ukorwo gwititie tumbukiza. That is raw meat we are talking about. Nyama gigatheruka ehie and all that. That is roughly around 45 minutes. Nego ne ukwira no mam twina option ya dry fry. It will take 20 minutes. Ukona na todo demo tu dihota gweterere no let me take this. So it is the responsibility of every supervisor in a hotel, every waiter to explain every client twina giki ni gigo take this long. For the satisfaction. And then another cases ni uthio gakora fine mureka a la carte but there is a queue jikoni. Go explain to your client. Odoge ni uthia mikawe mwe no ugakora kuri andu aria mara treatwo better than others. Especially danathimo kawa fulani ndikugweta kwina athungu ugakora athungu macugurikirwo mararorwo wega inywe hau no gutitha mugitana whereas no murariha mbeca iria marariha. Udo cio kuo bado kana ni not really. Toni jugaga atiriri a client is a client. Doesn't matter the skin color or anything. That person who walks in mukawa waku atigite mikawa mingi muno. Agigacagura guka kuu gwaku ri respect that person. Value their money, value their worth. Whatever they request for kiria metia wapatie. Ndugacagurania andu ti uyu ni okaga kaingi uyu ni customer witu uyu ahuana kwaga kuriha you know no andu ingi ni majajagia andu muno no ira maramona mundu ekirite kamenya nake no so long as ni oka kuri ni akumenyaga akiuma kuri umire I am worth going to that place. Value that client. Thank you. Kini gututetera hau ria tabete humukero hanini breri wa Kameme TV de haha ni undu waku na Vani athomeire na kohegera maundu maya mamukawa wina kiuria o giothe uria fatir gwikwa ke behave kana kiuria o giothe kigemaine no horo uyu turia nikio twi haha Facebook Kameme TV Kenya page yakwa kana WhatsApp hau thi wa gicisho giaku no wakahinda gaka tabete ikirie tugucokereria. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you.
hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta wigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Thengio mweredi wa Kameme TV nĩ twacokereria o rĩngĩ twĩna Vani Wanjiru tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ciĩgiĩ mĩkawa na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩharĩrĩria thĩinĩ wa mambura maya ma Valentine. Hena ũhoro wĩgiĩ bookings ya mũkawa Shiro. Nĩ ũthiaga rĩmwe ũgakora nĩ twahũra mũkawa twahũra thimũ mũkawa-inĩ fulani ndauga niĩ nĩ ngũka na nĩ nda book ũmũthĩ hwaĩ-inĩ thaa 1 rĩrĩa ũrathiĩ na ũgakora nĩ sawa nĩ werwo it's okay. No ũgĩthiĩ ũgakora ũrerwo rumu ĩrĩa ũkũbukĩte rĩ gũtirĩ atĩ nĩ yoirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka atĩa we ta client gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ ndũnagũkora. So nĩ ingĩenda kwĩra andũ na ma understand in most bookings reke andũ makabukaga na ukahũra thimũ muka agree it's a certain thing that I want na kubook nĩ gũshow nginya commitment. Show commitment. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra nĩ nda book njigĩra. This is a business we are talking about. Nĩguo gũtirĩ hĩndĩ ngũkũigĩra we nĩ wauga nĩ ngũkwĩra we njigĩra na nĩ ndona ũngĩ nĩ oka na mbeca. Hello. So what happens every time you book make a commitment. In most hotels ũthiĩ ũgakora kwĩ andũ maugaga 50% deposit, the others mekuga 75% deposit. Unawĩragwo nĩ receptionist agĩkũhũrĩra wa book this is our pay bill, this is our till, kindly make a deposit to show commitment. Because hĩndĩ ĩyo we commit nĩguo ndĩrĩona wĩ serious. And then on the hotelier's side confirm with that person. Key in that information, write down haremo you write down and most of the reception me atothiya 24 hours. So nĩ kuhe mũndũ wĩ mũthenya he mũndũ wĩ ũtukũ. Whenever that person ũrĩa wĩ mũthenya a book kindly ndĩmeraga pass on the information to the night shift person. Angĩkorwo mũndũ ahũrire thimũ a book ũtukũ enlighten pass that information kwĩ mũndũ ũyũ ũingĩrire rũcinĩ. Mwĩre mũthenya ũyũ no ũyũ nĩ tũgĩire bookings. Rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ individuals ũgakora nĩ a group write it down. Handũ ha umĩrĩrwo mũthenya ũcio nĩ wakinya andũ nĩ moka nyũmba nĩ wendirie. To avoid all that
book that person, write it down, share the information. And to our clients too, commit yourself. Okay. That is how business runs. We commit kana booking ni besha. Ni besha. Okay. Heno horo wegi security. Na rimwe ni uthiaga ugakora nduraigua we comfortable na handu maybe ni undu wa security yaguo ni uretigira wina family yaku wina ciana ciaku nduwe ni undu uriku ngikuhanikira hau naho bati gwika atia. Haya, in most places hotels hindi ria ciothe uraiga mukawa handu ri that is the first thing you think of. Tondu kundu guku ri kuriuka andu othe, you'll get government officials, families, other rich people, we have even the standard people, everyone, but security nikyo iko gikindu gia fata. Hindi ria ndaingira hau ri, am I okay? Me as a client handu hau ndiri ni safe hari ni mwenyewe. In most cases uthio gakora we have security purposes, most of us work hand in hand na thigari. They are always on our phones, calling them anytime. Makoragwo me backup ito ati ungiona handu kindu ri, safety is guaranteed. Okay. Okay. It is always guaranteed. Okay. Yeah. Koguo mundu uyu akwa akimenya they are good. Safety 100%. Yeah. Na kindu kingi tangenda kuriganirwo ni uhoro wigi ni ugire uhoro wigi swimming pool. Yes. Na kaingi hinda riri wera aciari magithie mikawa matigatige ciana ciao. Yeah. O magekenia ciana ikorwo thini wa swimming, you know. Na twarona cases nyingi muno ya ciana cikwirire thini wa swimming pools. Na no nyende kumenya hihi niki gifati gukorwo gigikwa niki muciari afati gukorwo akimenya ni kinya riko nyue ene mikawa mukomo mufati gukorwo mugitacukia gutigirira ati undu tocio ndunahanika. Okay, in most places in most cases handu hothe hena swimming pool no muhaka akorwo na coach akoragwo trained to save people. Koguo hindi ciothe urathie kuneana mwana ucio ri ona wita muciari mundu ni ambaga let the person uria hau uraingira amenye mwana ucio ni egutubira egutubira nginya he andu mangitubira longa gukira aria angi ni wega ku enlighten mundu ucio. And then in most institutions uthio gakora ni ma dividaga pool. You have the kids section and we have the adults section. It saves a lot. Tondu rio warehe mwana ri ona kwi miaka turoragai he mwana ogiuka ni kurehe mwana wa 4 years nenda guthaka na maino tari angi akene. There is that part umutwaraga ya kids section. It's not deep, ti hariku ni handu mwana eko enjoy ni maheagwo the tubes floating ninkire equipment mwana akahota gutubira. In any case gutiri hindi gikinya tene anywa mai. To the adults too, mundu athiaga akeyari, I know how to swim but I would love to have kindu gia go swim nakyo, you know. Na gadre akoragwo ever on site. Anytime there is a kid, there is an adult akoragwo on site ever. Yeah. Okay. I think how ni wega gukorwo ugiclear. Yeah. Tukirora uhoro wigie mikawa iria i thini wa bũrũri witu wa Kenya ni ugwiciria ni enough gukorwo iki accommodate andu aria meguku? Sure. Kenya is a rich country. Is it? It is full of hotels. When wasaguraga kure ndirenda. My dear, we have people coming outside countries moka Kenya. Kwe mundu wakira oka Karatina, kwe mundu wakira ndathi na Nyuki, ndathi na Ivasha. I prefer Mombasa, you know, from their weather. Mokaga Kenya. But the tourist iko high. We can accommodate more than Kenyans. Yes. Okay. Totuko ginya na chance icio cia ku accommodate andu akuma nanja. Yes. Na kaundu kwa gweta ni very common ugakora ithui ni ithu turathi mabũrũri manaja na wacio ngi magoka guku. Yes. There is that flow. Heka kakira ka flow ka ugakoragwo hoi ndaigire handu ndonire kindu, let me just go and try it. Kiu nikyo gitumaga umenyerere, you can accommodate more. Not people from within hari ori wigua thimu, you are from outside, I want to do this, I want to stop by, I want to do this. We can accommodate. Okay. Yes. No ndramenya ni ha tufirite haswa ndiwe kana ni marketing enough hoteliers magite gwika tondu rimwe ni uthia kundu gakora kundu guthaka fio gwa kirathi ke iguru, you know, a very cool place no ndurakuwi. Yes. Ugakora very few moe na aria marathi ho tondu andu matiramenya hihi ni marketing kana ni andu gukwaga interest nene kana ni mentality yate jani kwega gukira guku kana
I would recommend for marketing. Marketing lately ni rateithia. Nĩ rĩu tũkinyĩte harĩa kila mtu ako mtandaoni. Urenda gwĩka ũndũ, let me go online and search for this. Urenda gwĩka ũndũ kenyambe Google, kenyambe ndore kĩndũ kina kana nĩ gĩkuoneka handũ hana. Let us do marketing. On individuals, even with families, with friends, my friend has this and this, just pass the message. It helps. Nĩ ndutaga wĩra hana, tell that friend to tell a friend, come and try us. That is how it grows. Na still, ene mikawa. Market for what you have. Tell madam ore akorwo ndandikire handũ like I'm going through set gutire mundu ngiamenyire. Now ithuĩ tutange market me I am that if I don't do that gutire mundu kamenya ni kuri. You see? Yeah. Okay. So mundu all out na ndona thikũ ici wakinya ni horo bigi ginya TikTok. Yes, we are everywhere. Kwena TikTok, kwena platforms nyingi muno cia Facebook, live, all that. Na pia signboards everywhere like haha uthiite urorete handu hana wenda kindu just mietheni ukomiona ona kwaririria by the way lately it is working. Kinya handu for instance kinya Karatina uririria ndabi utaonyeshwa kinya handu hangi uririria kindu kina ni gutwarwo nginya ho. Thaici kwina andu maratwirorera andu anini mareririria guthii gwika kothi ta hospitality thukuru na rimwe wakora makiuria is it really a good cause ni ngona wira kane ningahota kurutithia kothi ino ndirathi guthoma wira uria mwagirire ungira muruto acio atia urehariria gwika kothi tayo ya hospitality. By the way, it's a nice course. I call it a beautiful course because it goes longer. Ikorutaga haria ri you can work no urute wira thini wa bururi ona na nja wa bururi as long as we na passion ni undu ucio reka no ekwe mundu wiragwo ni muciari we thi ugeke catering ina ni njega ti njuru we thi wike housekeeping to ni go specify akinya ni hospitality urenda mwena uriko but it is a nice course. A very nice course. Tike wira tu but it can also bring to self employment. Tondu ni kwiyandikwo Ngai ni akurathimaga ugakinya handu agakurathima ukauga I did something nice there, let me try my own. Kana na hari uraruta ri hau uriri rutana kio tari haku. You never know tomorrow what it holds. Na riu kurebo nuga job description yaku ni riko? I'm the operations manager. Operations manager. Thaici kwina andu aingi muno maretha wira tocio. Na ari no nyandikwo handu mukawa-ini onokorwo tu no guthii housekeeping kana ni gutuika chef kana ni waiter mawira macio mothe no gauga ati ndarona wira. Hihi no uteithiririe mundu ucio riria muretha mundu perfect wa kwandikana haha niho ka interview. Na ni mura interview andu aya aingi ni ari kumukinyaga ati ni mukuoya uyu ni mugutiga uyu niki kiu muroraga? Be specific on your job. Kwe mundu ukaga kuria wira nataka kazi, unataka kazi gani? Kazi yoyote henye iko. Gutire wira witagwo henye iko. Ndathie mwena wa hoteli it is hospitality. You can be a waiter, na ukorwo we chef, you can be a cook. You can be working in housekeeping, you can be in labor like cleaning and all that those departments. Different departments. Mundu nda uthie specific. And then whatever you have specified in grow in it. Corona experience for a longer time. Na okorwo we active and hard working. That is what people look for. Tondu goka onjire ama wita no me thikũ ici andu othe ri renda kuruta wira ku service. Ndakuhe wira service muthenya wa mbere ndagukora wikarite thi na thimu uri TikTok. No. We wita this is a new premises they wita go train. Ndakinya guku ni kugeni sijui ndio menu ikoragwo hwana atia eta mundu ucio koragwo ku teach me nyonereria go to the chef guku ri musavaga iria atia okay we do a la carte. This is it happens this way. Ukoragwo no wathie service of course we have bars, we have restaurant thie by ne counter learn about the alcohols sirakora day in day out. Know about the classes nigetha na wario ni mundu ri ukamenya
what to advise the customer on. Yeah. Okay. For you nwe nimekaga training hiyo? Yes, we usually do that in every employment. Ona mundu ucio mugeni oka arahuthagira system handu hangi ni oka ni akora system jero. What do you do first? Ambe mu train system iyo. Okay. Nigetha ahote kumitumira tondu wa go train mundu uyu ri gutiri hindi ari hota go serve customer wega. Uri koragwo na complaints every now and then. Okay. Good. Mirari wa Kameme TV tathina bena kwariria shige mikawa kiria ufati gukorwo kirora wewekete kothi ya hospitality no wenda gukorwo ukimenya kaundu o wothe twi haha ni undu waku na nikio twina Vani thini wa industrial akohigirira makiria nigetha ni ngorwo ngikuriria ciuria kogwo wandumira ndi haha ni gukorwo ngikuriria na ndira gugithire mundu retwo Masi ajira kugeithie muno ndira kugeithie ni Silas gucia ni wanyu na Ann. Thank you. Heri dana shora ku na keni treat na njira njega muno na Apostle Paris ajira gugeithie muno makiria ndageithika. Yes. Tukirikiriria no wega twende kumenya mabrain maya inywe mikawa muri prepare atia mwifangite atia gutigirira ati nginya rira andu magiuka kou matina boeka matinoka makoro maingihite muno ni no thia rimwe mwakora kwina event teno ya Valentine no tondu ni mwa overwhelm mukawa ni muingiha muno makiria ri wakora service ni atwika very slow. So ni Shiro Wadabi wode taga Shiro Wadabi. I welcome everyone, anyone in Dabi. Ni twifagite mabrain maya ma Valentines. So we have Valentines decors. We have packages. For instance, we have a spa, by the way. Okay. We have a spa package for couples, for singles. Kwina massage. We have jacuzzi. We have body scrubs. We have aromatherapy. We have reflexology. Everything at a package. We are offering all that at a discounted price. Yes. Because we care that people love each other. To in a salon, we have discounted prices on our braidings, on our retouch, everything. Okay. To in a barber shop, wazee wetu, you're most welcome. Orezo ugeko massage ukaba kuriganirwo ni mathina maku. Makenaga muno. By the way, we have a long night, the 14th, the Saturday. We have dinner sets. We have during the night, we have Tunawa Jasali, by the way. We have our one guy, Onesmus. We have our DJ, Chris B. Magakorwo for the night. It's a night full of love. Yes. And on top we have talent show. Okay. For Karatina. Tunatafutanga mise na Mr. Karatina Nyeri. Okay. We usually have that. Yes. We have into that mundu ugigwa ni arenda gucera ndarenda gukorwo hamwe nacio arenda hizo her time. We have a swimming pool. Okay. We have a heated one and we have a cold one. Heated one. Yeah. The night will be long. Okay. And nice. Yes. For cocktails you are available. Yeah, kila kitu unalama kaigwa ni magoka na ciana macirekere. I will be there with the kids. Good. Even playing at night, anything. Thank you. They are most welcome. Kwi mundu raguthikiriria na no wende kumenya kuria muri na baya thimu mugikinyirwa atia ukigwa kaundu gaku ka musho. And we also have accommodation. Okay. How key. After the long night, the dancing, the eating, the merry making, kuna accommodation. Okay. You can book for that. So when you want to book us, we have our number, our booking number, 0707 303 306. Shokera. Sorry, 0708 303 306. Call that number, book for anything. Okay. Yeah. We are located along Karatina, Nyeri Highway, off Kirogoya Road. Yes. We are around 200 meters from the junction. Okay. Within Kirogoya. Thank you so much. Welcome. Tokona kahida kega muno. Na ni juni karehe by mother. No kahe discount. Most welcome. The best. And they go kuna heated swimming pool. Very wonderful. Mam guhoka ni waigwa ni junior ragira tavarire no. Neigwa dabe kuna heated swimming pool. Mam karibu. Tukageria. Thank you muno Vani. Lakini gutuhe mahinda maku na kuma all the way guka gutuhigia maundu maya. We say thank you. Most welcome na karibuni sana. Thank you. Mirari wa Kameme TV tumana ihinda riega na hau niho tugukorwo tugitirihira thiini wa ikereka riri twambe tuhumuke ro hanini tugicokereria tugukorwo tukiaria ciegie keki mahinda maya ndio tuzikwamba guthie ndio tuzikwamba gukorwo tugithie break kana mugeni witu ucio ngi ne ukorwo mugeni ucio ngi ne ukorwo agikeingera nigetha twari uhoro wigie keki
nĩ mambura marĩa no nginyagia tũtinie keki. Hatirĩ wendo hatarĩ na keki. Ai, ĩyo no nginya twambe tũtinie na tũkenda kũmenya nĩ keki ĩrĩkũ njega, keki cirugagwo atĩa, tũngĩhũthĩra irĩkũ, maũndũ ta macio. We wĩ mũciĩ ũngĩenda gũkorwo gĩthoma ũhoro wĩgiĩ kũ-bake keki, ũngĩthomera kũ? Kana ũngĩhota gũkorwo kĩ-bake atĩa ũrĩ o mũciĩ gwaku, maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ wega ngorwo ngĩtambũra o andũ aigana ũna arĩa maragĩkorwo magĩkiuga onao makĩrĩ mũtambo-inĩ na matũthikĩrĩirie. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Masi ndĩrakũona ũkĩnjĩra wĩ mũtambo-inĩ. Jona Gatungu Msafi Jafine ukauga wĩ mũtambo-inĩ. Ngugi Stanley, niko ndani ya show, homuka leo, mambo ya mapenzi nataka kuyaelewa sana, niko tayari kuelimika, salimia mgeni wetu hapo sana. Thank you. Charles Kafu mũndũ retwo Ngugi Stanley, mko smart sana, kimera kĩa wendo nĩma. Marceline Mwenda tuned in from Derby Place. Oh, thank you. Anne Wagare arauga tuned in from Derby Place Karatina, na ngona mũndũ ũngĩ wetwo Muthaka Waziri kuma mwena wa Nyeri ukajira wĩ mũtambo-inĩ. Twarie ciĩgiĩ keki. Karibu sana. Thank you mũno wahu. Kuhana atĩa? Kwega biũ. You looking beautiful na red. Thank you. Ni kia wendo fiu. Ni akire kiumia kia wendo. Nĩguo. Nĩ kanya gaka. Thank you. Wambie tũgeithie. Wĩ mwega mũthikĩrĩria witũ, hamarĩtwa njĩtagwo Doris Wangui. Yes. Doris Wangui nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na ndĩ mũrugi wa keki. Okay. Nĩ woka na keki? Ndoka na keki. No nginya. Na nĩjwe producer na ũkorwo agĩtũnengereria no nginya keki kau. Ni no nginya. No twende kũmenya wanjirie kũ-bake keki rĩ, Doris? Ndanjirie kũ-bake keki, reke njuge ndanjĩtie ndĩ kairĩtu kanini. It was a passion. Okay. No ũrĩa wĩiyaga kamũtu ka mamu wanyu ũgathiĩ ũkaruga na hau nja, nĩguo ndekaga. No rĩu nĩ hakinyire after high school, ngĩmĩnja na catering, but still ndacagũrire o kũmĩnja na baking na keki. Yes, so ndanjirie kũruga wega keki atĩ nĩ ndĩraruga na cikona customers 2020. Yes. Okay. Yes. Ni hau niho ndanjĩrĩirie kũrugĩra. Alright. Ĩkoretwo ihana atĩa sofa? So far it's not good. Yes. Ni karũgendo. Okay. It's a step by step. Yes. No ũrĩa tũrathiĩ tũgĩthiaga o mũthenya nĩ kũraumĩra new designs. Nĩ kũraumĩra maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ tũrathiĩ o tũgĩkũraga. It's not easy, but we are growing. Okay. Yes. Na nĩ njũĩ kwĩ mũndũ kwĩrorera thaa ici ũkĩenda gũkorwo akĩmenya ũhoro wĩgiĩ kũruga keki. Nawe no wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩrĩa hakena kinya haha mũrenda gũkorwo akĩmenya kũruga keki nĩkĩ na kĩ ũra need? Wenda kũruga keki wa mbere nĩ ũgũbatara mũtu. Ĩyo nĩ tũĩ nĩ tũgũbatara mũtu. Nĩ tũgũbatara matumbĩ, nĩ tũgũbatara iria, nĩ tũgũbatara sukari na nĩ tũgũbatara margarine kana butter. Yes. Nĩguo tũhote kũruga keki itũ, no nginya he ũrĩa ũbatiĩ gũci mix. Twanjagia na margarine, you mix with sugar. Ugacoka rĩu nĩ ngũriganĩirwo ona matumbĩ no tũrabatara. Rĩu nĩ twanjagia na margarine, you mix the margarine and sugar, then you add eggs. From there that's when you add, nĩguo cokaga ũgekĩra mũtu rĩu na iria rĩrĩa rĩaku. Ũgakoroga wega nĩguo ũgacoka ũkabĩki. Na nĩ wauga nĩ cirĩ ithimi, koguo twagwĩkagĩra guo na guoko? Aca, ndũngĩkĩra ũguo. Wekĩra ũguo ĩkuma kĩnyamũ kĩngĩ kĩhana ngima. Rĩu he ũrĩa ũbatiĩ gũthima for 1 kg, for half kg, 2 kgs, no nginya ũthime ithimi ciaku. So ogweciria nĩ mistake ĩrĩkũ andũ aingĩ mamekaga, ũgakora he mũndũ ugaga niĩ maũcio mothe nĩ buatire ndanageria niĩ ngiuga siwezi pika tena, you know, nĩ mistakes ĩrĩkũ common andũ mekaga nĩgetha keki ciao itikaume ũrĩa ũbatiĩ? One, heat. He ũrĩa ũbatiĩ gũ set oven yaku. Another one ni how you mix.
How you mix can also matters. Tondu ndungianjia gukoroga ati mutu ati wambe ukoroge mutu niguo wongerere matumbi. Riu no nginya ufuate recipe yaku, tumitaga recipe. No nginya ufuate recipe yaku step by step, utekuriganirwo kaundu kanini no gatume keki yaku yage kuhia. Okay. Na gucia muno kinya hu hahite. Yes. Ugakora ni weka macio mangi mothe no ga slight heat ugakora ni gathukia maundu. Ga slight heat ungikora ni wekirire mwaki muingi kuhia on the top, ndi kuhia guku kungi. Okay. No twende kumenya wira uyu ri kana fata wa gukorwo githoma kuruga keki ri athia market yayo ihana ate gukunja. For now market ti njuru tondu nuona tha ici andu othe maingirire social media. Riu urakora kila mundu at least it's not bad. Tita tene arafu tha ici andu ni marahemberia every function ina keki ndiraga keki. Tita tene tene andu ni marigagwo keki ni yake no tha ici to nginya tha ici lazima hakuna tunasema hakuna sherehe bila keki. Ni kweli. Hakuna sherehe bila keki. Alright. Na no ndio kumenya mamwe mama thina. Maria banagere especially kuri wewe Doris. Thini wa uri wa baking. Mathina maria maingi twanagerera as personally ni tuge rimwe Kenya Power. Rimwe thitima ni uigireire keki ni cicio ni ciahora na ndungimiruta ni wambe weterere wone kana ni igucoka kana ni atia ciaga gucoka ugakora ndina hia. Na no na gutiagaga mathina mangi ni ukoraga rimwe gutire na customers kazi iko chini kidogo. No muno I think business ya keki andu ingi ma affectagwo maybe ni thitima. No tha ici kwina mariko ma kiria makara. Dori ugo tondu ndanathie handu hikine oguo nganja gwiciria thinking out loud ukona keki hau iganirirwo keki nyingi biu ukeyuria uri gukana keki ici ri icingiguire ni mugeciria kwanda korwo na mundu to ucio nikio kuguragia kiria kiu ni wana korwo handu ta hau wathi gutwara keki kidogo ni hawa kana ni athuka kana ni uthire ni ugitwarirwo ni guire ni gukoragwo na maundu ta mau. But there is always a way ya kugiririria gutiagaga. You pack them well. To anybody ureriria gukorwa ari baker no ratuthikiriria umuthi twenda kwariria muruto ucio niki afate gukorwa kimenya mundu renda kumenya wa mbere ingiuga ndakambe gukua ngoro na korwo agika kaundu kau akorwo arakaruta kuma ngoro-ini yaku. Tondu wa mbere keki ukiruga ndungiruga wina ngoro ingi na ndungiruga wikiria tondu irenda concentration. You must concentrate. Akirisha kucio the ikoro ci hau. Eni niguo ndukariganirwo tunyamu turia tugire. Riu no ingiuga no oe classes ni wega gwika classes cia baking. Na ona nyingi gwibundithia we mwenyewe. Ona wathie weka classes ndugoke ati wikare hau uge ni ndirathomire. You need to practice. Ni ugubatara go practice o muthenya wona kaundu na social media thiogerie. Ni wona design wona thiogerie. Now where do you train people? For now I'm not training. But God willing by the end of this year I will be doing classes. Yes. Reke tugere gutauko twima brain ma wendo twekimera kia wendo na Valentine's it's around the corner ni Saturday batiga thiko ithatu tu reke tutauko twende kumenya mithemba ya keki na mithemba ya tamabura-ini maya ma Valentine's tufati gukorwo tukioda. Mabura maya andu aingi metagia red velvet. Ni muthemba wa keki kwina different cakes kwina vanilla kwina strawberry kwina raspberry kwina blueberry kwina lemon poppy seed kuna orange kuna chocolate
no andũ aingĩ msimu ũyũ metagia red velvet. Nĩyo metagia mũno, nĩyo wĩiguaga. Iyo red velvet iratwarana na na msimu wa ni wa wendo, na noguo Valentine's na ni msimu wa color red. Tondũ ikoragwo ikara red. Red velvet. Yes. It is. Tabeto homoke. Hatirĩ na thĩna. Mweri wa Kameme TV na ciharĩte wega thaa 11 na ndagĩka 54 tũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia. Nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa yerekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ci protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ukwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia na akĩarĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Mredi wa Kameme TV tuthiete wega ta wega. Thank you Jackson. Turarĩria ũhoro wĩgiĩ keki thĩinĩ wa mambura maya ma Christmas. Christmas, Valentine. Oh my God. Valentine. Na no tũende kũmenya mahinda ta maya rĩ nĩ nĩ gũkoragwo na designs nyingĩ mũno. So especially kĩhinda ta gĩkĩ rĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcagũra design ĩrĩkũ ya keki. Andũ aingĩ macagũraga love cake. Kwĩna design ya love cake. Na niĩ andũ aingĩ ũkoraga musimu ũyũ maracagũra mahũraga thimũ, niĩ ndĩrenda keki ya love. Kana ona woria design ta ndũmĩra design ĩrĩa ura prefer we mwenyewe handũ wa ngũhenie rĩ ta ndũmĩra design yaku. Aingĩ matũmaga love. Yes. Nĩo matũmaga na agakwĩra na ũthondekere kona kara ya red igũrũ. They specific. Yes. Okay. Ũguo nĩ kuga occasion nĩ design yayo. Occasion nĩ design yayo. Kila occasion wona rũracio he thikũ ici he iria tũrathondeka nĩ ũrakora mũndũ agĩthondeka nyũngũ, kĩondo, ugakora nginya nĩ tũrathondeka mwaki na
ko ukaigirira nyungu yaku iguru wa mwaki no ni keki niguo ni na ugakora angi marathondeka kuraringana na occasion yaku uhiki wina design yayo ruracio kila occasion ina kiria kiayo ina muthemba wayo wa keki design okay he andu wonaga toguo designs icio ciothe kiondo mwaki and everything ni kurari na conversation ndronete hando ya ati mundu akorwo ni bisha no wirwo ndina birthday yakwa thondeka bisha yakwa hau na kurako na conversation like it is not a good idea rira bisha yaku igwo hau ati ni gutini uratinia what will take kuri we muritawe cio thondekaga what will take my take is ni urengiuga ni amenya haha riu ti worauga ni customer auga na kiu arenda ona ungigeria kumuconvince ati tutigekire bisha yake maugaga aca ni ndirenda gukorwo ndi hau ngamuria ti uru andu makirenga bisha yaku agakwira aca ni ndi sawa riu ni comfortability ya customer uri kuga he mundu ranjira haha keki yake aruga no nginya ri bada ni kuraringana na recipe ria aratumira taringi ni arekira baking soda nyingi baking powder nyingi kana ona agekira baking soda ni kuraringana imwe ya icio ni arekira nyingi gukira mutu uri arahuthira ni aya ni ukuraga hihi wathi hando kana ni keki uraoda kurigiriria maundu ta maya ukaigwa mundu ararire keki arakorwo na food poisoning kaundu ta kau uguo ni ati ungimenya ati keki ino ni njega ya kuria kana keki ino ni njikaru ndingimiria niki ufati kurora niguo menye keki kana ni fresh onawe ugitinio guo ni ukuona keki kana ni fresh he uria keki fresh ihanaga ona cream theinie he uria ni uku notice keki iyo na nyingi keki stale ni ukuigwa kamunungo keki njikaru ni ukuigwa kamunungo he uria kununga okay koguo no umenye ti ati no umenye wita mundu ni amenya then he uria watinia keki ni ukuigwa though we personally no uremo ni kumenya no nie ni nguigwa ai keki ndibati kununga uguo no riu to advise agi mundu kafiwetie no na if you have an event tomorrow itisha keki like 3 days prior of which uyu rakurugira keki maingi amirugaga muthenya ucio arakurehera niguo ndona he mundu ngiroria training ya kuruga keki kana mundu enda gukorwo kimenya kuruga keki ri normally etikaga ihinda rigana atia normally etikaga like 1 week kwe mafundithanagia 1 week to 2 weeks no ngicagura guthie thukuru ni ugutake even 3 months ni uraringana na urenda kiria kiigana atia na knowledge iri urenda so 3 weeks even 1 week It's enough is enough, yes. Ni ugufundithio no no ri tugire haria mbere wathoma ndugoke wikare uguo ni uthie na mbere na go practice nginya uthie umenyete na ndugetigire kuria bakers aciangi ciuria uguo niguo hathiaga ndugetigire kumoria ciuria tondu knowledge no nginya ugie na knowledge is power yes na ngikoraga makiuga ni ndamenyire kuruga keki no ndionete wira ndiuwe njiki atia na skill ino yakwa ya kuruga keki maybe no uteithiririe other bakers kumahingura maitho niko mangeruga keki mahote kuona marketing ya keki wikaga atiriri for a start reke heana na example tanie ni ndarugaga keki I share with my neighbors for free yes diraiga ati othe no maheane free tio nginya mundu aheane free but it's from your heart ukageria ati ni urenji market nduka mind uria heguthie no ni uranji market nyingi ni uraruga keki ukahura mbica uga post online social media platforms ndukaga customer no for a first time aba umenye uri andu kanyamu no uruge onaga cupcake kamwe umorie ihana ati yes good Kenya bed
Jabure adwaiga nona maranjira me mutambo-ini mredi wa Kameme TV ati ni matuthikireirie munduretwo Muthaka Waziri kuma mwena wa Nyeri anjira ngugeithie muno Julius Murenga ona wera kanjira we mutambo-ini muno kuma kuria county ya Gwito county ya Nyeri thank you very much Kagenyi mari ukauga Sharagita Nyandarua county well represented gacokia ngatho ni undu wa wiroreri waku na ngona mundu ungi uretwo data details hihi ucio ti wa marugendo-ini kedabure mundu ungi uretwo Nancy thank you so much mundu uretwo Lei na wega gikuono kinjira wi mutambo-ini hamwe na Charles kafu kuma kuria gwitu mwena wa Karatina uranjira gugeithirie Vanino Vanini agikorwo akiuma thengi ni ndu wa guikara mutambo-ini andu othe a kundu gugwitwo Karatina mundu uretwo Eric Mwangi thank you very much Jane Mbuthia anjira gugeithie muno muno na hamwe na mundu uretwo Geoffrey na Kinyanjui Njenga asanteni sana wow dana keki very beautiful thank you oh my mwirori ndie kana ni rahota gukimiona wega ino niyo red velvet kana tinathondeka red velvet yes nini hana ndagikiona red no ina theme ya Valentines ndauga ngurehere no ome na mwiroreri niguo makione uria Valentines maundu maragithie yani matikage gwika ati mwendo wao ni thank you this is so beautiful so ino uthondekete na kinake thondekete kana ungimita muthemba uriku wa keki ingimita reke tuge ni ina mixed of flavors ti flavor imwe ti imwe ni mixed flavors okay alright no nyende kumenya hihi customers aku aingĩ nĩ gender rĩko nĩ arĩkũ magũraga nĩ athuri nĩ atumia nĩ mixed okay ni mixed to ni ukuigwa ni ndirenda keki ya birthday ya mutumia wakwa nyingĩ rũcio ni ukaigwa ni ndirenda keki mutumia agitia ya muthuri wake riu no tugire ni gender ciothe to ni ukuona ona aciari acio bado magĩũka turenda birthday ya mwana keki ya birthday ya mwana so athuri ni ma embrace te uhoro wa yes they gift they do okay na hihi hana kinya ni uhoro wĩgiĩ keki ni kimera kiriku mugaga riu ino ni season itu ya I think December and also Valentines yes ni gukona kimera o uria mawira mothe makona kimera no I think Valentines na December ni gukoragwo na bakers kwanza holidays Christmas holidays bakers aingĩ makome very busy na he mundu renda ukorwo akimenya urenda kwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrugi wa keki maybe tugeria gukorwo tugitaũkwo ingredients cia kuruga keki kuri mundu wi muciiri are they expensive? They are not that expensive tondu no wajiona na ni amenya ni gutugire atiriri hena githimi ona no ugure mutu wa ngano kilo 1 na ndukuhuthira wothe ukuhuthira kanyamu kanini muno ni kuringana na recipe yaku uri raiga no initially ndihuthagira kiria kiingi mutu muingi ndihuthagira 1 kg ndihuthagira mutu muingi ndihuthagira sukari muingi ndihuthagira matumbi maingi na ndihuthagira margarine nyingi ona iria ndihuthagira ringi no ni shokagia faida yawe hana atia uyu ni wira ungi bank naguo na uge ni ukunjikira maundu makwa ni ukuhe ofosho wakwa wa o muthenya no wike ungikorwo ni urerutaniria na marketing yaku sawa and you have flow of customers sawa muno okay no twende gutaũkwo ningĩ tumenye ni wauga ũhoro wa keki ni uri designs citiganite no of course ni gukoragwo na creativity nyingi muno tondu ndarora keki ino there's a lot of creativity the fact that ni wikirite ka ribbon kau kuna tumabuto thaka twiho na ndinamiona wega yandikitwo atia yandikitwo happy valentines happy valentines maybe no twire uthutaga ku creativity teno kana ideas ingĩ ciũkaga in your mind
ukona ithi tongerie kaundu ta gaka kana ukaruta online ukona ta ringi ona customer na gutumire nataka hii design then we create that design that he or she wants. Yes. Okay. No maingi wikoraga ta riu ni uguikara the wicirie by the way ingika ka design ta gaka ri ngoro de creative ri kangithia atia uguo niguo hathiaga. Alright. Yes. Wow, koguo magithie online kundu mangihota gukorwo makiona kuri mundu tari na idea. Yes, yes, you get them online. Okay. Yes. Good. Head mundu ndona akiuga aranjira he ndi arugaga keki no agakora andu engi ni mara complain na matira appreciate amwe makauga ni marairwo ni ndange makauga ti thaka agikua ngoro ndabatie gukua ngoro towe wika kwina andu engi makoretwo hau ndabatie gukua ngoro abatie guthie na mbere no ambe amenye atiriri recipe yake ni keki uru kiratuma andu mario ni nda ambe andike recipe yo yake acoke ona no orie bakers ta njerethera haha ni handirahitie by the bakers ni andu mateithanagia muno ni mateithanagia muno ndungioria baker kiuria age gugucokeria ni hinya muno. Most of them are willing. Hakuwe willing? Yes. Ni de very willing. Ni. Na bauga he mundu. Okay. Kiu ni juni gukorwo kiheana namba yako. Ni nguheana namba yako ya thimu. Ni yatika bit personal. Ni gukorwo kimucokeria. Hatiri na thina. Na bauga ino to nginya korwo kure ndu ukoraga no wende gukorwo agithoma keki but ti undu we thiini wake. Can you build a passion? Yes, you can. Auria rathie na mbere na guthoma ri he handu hakinyaga gagathie gatwikite kaundu kega. I have a friend dari na passion. Na tha ici ni she's a baker, she's a upcoming baker and she's doing well tondu athire kaundu kau agigathie akahembeirie na ngoro yake akanjira hey tha ici ri ona ndiraruga tu cupcakes akandehera tanjira kana twi sama twi sawa ngamwira ni thie na mbere ni kwaga wa mbere ni kwaga gukua ngoro. Industry ya baking ndugakue ngoro tondu wakua ngoro arafu ni na nyingi uthio koete ukatugaga gugatua ukameretie niguo gatwike passion o build inside you first diria data customer ndakwira Doris ni ndirenda keki maybe etekaga ihinda rigana kana kuri obeka wothe ri nigetha tigire ati ni ambiriria from zero kuruga keki na yari kana atuka ru ni gwikwo delivery etekaga ihinda rigana ta reke tumihe kwamba ku bake keki ku decorate na ku deliver let's give it 6 hours. Yes. Okay. 4 to 6 hours. Na kume preserve keki o yothe ri hihi ni njira iriku njagiriru gutigirira ati keki yaku ndina thuka kana ni uragurire keki uratigia wagireirwo kumikira nona box yo yukana keki mikunike nayo ndukambe kumika ati kumirutania omeka ati uthie na mbere nayo wike ati uthie na mbere nayo ndukame kunurege katoni-ini kiu reke ikare ona watinia ri watigaria ri ta mikunike na box iria umeige ona fridge tho ona ungemitiga metha-ini borake ni ngunike ni guikaranga ni guikara noko ni one day extra ri ni guikara no ndugakireke keki ndingeni na wiki ngima ati uge radio kanini asa ndingeni na wiki ngima ati umeigite metha-ini no nginya umeige fridge ni yes o bauga urugite keki uthaicio ngiuga ukoretwo thini wa industry like for how many years? Igiuga well in industry riria ndajiri kuruga keki fiu ati ni ndirendia reke tuge from 2021. Okay. Yes. Koguo tha ici ni the
Na thaa ici 2025. Yes. Okay. That's around 4-5 years. 4-5 years. Yes. Hihi ni lessons ireko uthomete kuma na urugi waku wa keki ungenda gukorwo ukigayana na other bakers? Uria thomete ni keki ni endete patience. Yes. Na ndugakorwo tugaga mood swings, ndugakorwo na mood swings. Okay. Wamiruga wina mood swings ndikuhia. No irithuka? Wahu iyo ndikuhia. Na undu ungi ndikitie kumenya ni listen to your customers. Listen to them. Tondu he mundu ukaga gakwira ndirenda go nduneka you know customers is always right. Yes. Okay. Yes. Na andu angi maybe ukamwira ni ndenda keki betereire keki event yaku gakora keki ni cereirwo ni guthiaga uguo na rimwe ti kwenda kwa mundu ti kwenda kwa baker rimwe tondu rimwe ni ukoraga atiriri ta ringi wa order keki wi mucerere onawe na agakorwo ta ringi ndauma na time ya ku manage all that long of which ni tucoka na ithu tukarehe kindu kiega metha-ini. Okay. Yes. Okay. We passion yaku yaumire ku? Passion yakwa reke njuge ni ndikana kanini ni ndatindaga nona uria urereirwo kuria gicagi-ini ni wonaga andu a Nairobi ni maroka na keki mathie keki iyo ithe ndiathira riu ni ndarigagwo na ithe tungiria atia keki iyo ya Nairobi iria yokire kuma Nairobi riu hau niho ndanjiri kurugaga itagwo mawe tatu ukara mahiga matatu na mwaki hau gatagati ugacoka ugabeki keki yaku no korogire na muiko na hindi iyo ndina miaka 11 hau niho ndanjiriirie na niho ndakoroga na kamuiko ngaigirira mahiga-ini matatu igiuka growite ndarikia high school ngiingira college ngika uguo ngithomera catering ngicoka riu ngiona I think baking is the one for me. Yes. Nira gutwara wega. Nira ndwara wega na alafu nwakiona passion yari oho ya baking. Okay. All right. Yes. Good. Ndona ni wagithe ni mundu uretwo atia Wahua Ngugi. Ni ndageithika muno. Wahua Ngugi ni muthomi wa mohoro kuma kundu gugwitwo Nyeri. Anjira ngugeithie muno. Ni ndageithika muno kana ku ni undu wa keki. Okay. Nyamira wa Kariuki, asante sana. Mundu uretwo Mary wa Mbui na Nancy Jerry wa Muyu ucio ni wa gwitu. Karati na Mathira ariko nake mutambo-ini. Okay. Keki ciri utoraga ku nako no igwa turathikirio ni andu aingi muno. Amwe menyere, amwe mekuraihu. Keki citu tuderivaga countrywide. Ona Nyeri ni ndwarite keki. Ona Naikuru ni ndwarite keki, ndwaraga countrywide keki. Igutire handu tutatwaraga. Na ndirokite haria along Eastern Bypass handu hetagwo Kona Kamakis. Ni hodi. Okay. Yes. Good. Good. Ni ugire mundu agithondeka keki horo begi flavors? Yes, we have different flavors. Different flavors. Yes. Na bauga no utukanie. No utukanie. Na maybe no ukorwo gituteithiriria kumenya ufati ukorwo ugitukania atia. Kiria wekaga wakoroga mutu waku ri wamba kugayania o mutu na tuge ni woya gabakuri kamwe wekira mutu ungi tuge uragayania maita meri ukuoya gabakuri kamwe na kangi ugayanie ucoke woe flavor iri urenda gwikira wikire gabakuri-ini tuge ni vanilla na ino ingi urenda gwikira raspberry riu ugwikira gabakuri kamwe vanilla na gaka kangi raspberry arafu wa utukanie ucoke wikire baking tins-ini no ndugwikira baking tins hamwe we mutu hamwe riu ugwikira tins-ini igire different. Yes. Okay. Na ni kuri flavors haswa iria ici ni citukanagio ici tingitukanio? Yes. Hena flavor itaingirana ona waruga mundu ni ekurigwo hazie ndani ni ukuigwa hari ona gatithio hena gatithio ici igire citiraiguana. Okay. Na maybe ja utigithokanu ukagira ha utigithokanu ukaga riri tari he flavor strong na he ingi stari strong riu ndungikira flavor igire strong hamwe he uri ubati gucitukania. Yes.
he mundu we mucie maybe mundu tari na oven na nä njå maybe arä mohägä må koragwo må kä hå thä ra oven na ndarä na oven gwake angä geria atä angä thomithia atä kå ruga na kä the other option å tarä na oven other option å tarä na oven kwä mahå thagä ra ona gas okorwo ena gas no ahå thä re gas woya thaburia nene å gekä ra cumbä thĩinĩ wa thaburia ĩyo nene na tũmahiga tũtatũ tũnini no woe na hau nja tũmahiga tũtatũ na hau wĩigĩrĩre kando na kando ũcoke woe ka baking tin gaku wĩigĩrĩre keki yaku na ũkunĩke na ibati nene rĩa thaburia ĩrĩa nene ũcoke ũnyihie kamwaki gaku na ngwĩciria hau ha mwaki rĩu hena ngũ nĩ arĩa marahũthĩra nĩ agũkũhe haritũ kana gũkorwo no nginya ũthime mwaki wĩkĩre kani nayo ĩgũtĩka very long time ĩngĩkahĩa ya gasi another option nĩ njiko makara makara ĩyo nĩ ĩkũhĩa wega tondũ nona ũgũtigie tũmakara tũnini na thĩ na wĩigĩrĩre tũngĩ igũrũ ibati-inĩ at least hau keki nĩ ĩkũhĩa na ihenya ti ta ĩno ĩngĩ ya gasi nona ya gasi ĩrahĩa na mwena ũmwe tu yes ti ta ĩno ya gasi good tuthiĩte wega ta wega mũrori wa Kameme TV tũkĩaragĩria ũhoro wĩgiĩ keki thĩinĩ wa mambura maya na twerwo ĩrĩa njega mũno ya gũkorwo tũgĩtia ugire nĩ red velvet ya musimu ũyũ ya musimu ũyũ kwĩna red velvet nĩcio ingĩ customer ingĩ metagia no na kwĩna different types of nini flavors kwĩna chocolate kuna vanilla kuna raspberry kuna blueberry kuna strawberry kwina a lot of varieties yes urugi he mundu gukoretwo kiuria ni gutirikiririo kana ni passion ngwĩciria nĩ ũkorirwo ũgĩcokia kĩũria kĩu nĩ njokirie kĩu nĩ passion nĩ passion augire wambirie wĩ ndĩ kana kanini gakũrugaga na tũmahiga o tau na mwaki tiga ũguo na gũtiarĩ makara hĩndĩ ĩyo nĩ mwaki ũkoya mwaki ũcio wa ngũ waitĩkanga rĩ ũkaigĩrĩra igũrũ na ũrĩa ũngĩ ũkaũtigia thĩ no that nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ passion nĩ tũrona twana tũnini thaa ici mahinga thukuru aciari makĩmabundithia maũndũ tamaya ũguo hihi bata wa gũbundithia mwana waku ũndũ ta ũyũ nĩ ũrĩkũ na maybe for akana rĩ nĩ steps irĩkũ mũciari abatiĩ kwambĩrĩria nacio ti ũru gũbundithia mwana as long as nĩ ũramũbundithia atĩrĩrĩ mwaki ũyũ no ũgũcine nĩ ũndũ wa safety no nginya wambe ũbundithie mwana ũyũ safety tondũ oven ona ithuĩ ũngĩ tũrora ingĩ tũkona marks cia nĩ ũheire handũ rĩu no nginya wa mbere nĩ wambe ũbundithie mwana ũyũ safety ya mwaki ũyũ oven ĩno na ndakambe kũruga hatarĩ na mũndũ wambe ũkorwo na mũciari ho tondũ nĩwona ndũngĩreke aruge enyoike atambĩte gũthoma wega no ũrĩa ingiuga ti ũru gũthomithia mwana ona ithuĩ twathomithirio tũrĩ anini mũno kũruga koguo na thaa ici ciana ici ikĩmenya kũruga it's an added advantage I think nginya kũma keep busy ni tondũ thaa ici ũkoraga he mahinda mothe marenda thimũ marĩ o katuni-inĩ rĩu nĩ ũrona kũma distract na kĩrĩa na katuni no nginya ũmacarĩria kaũndũ mangĩka during the holidays Doris no oho no nyende gũkorwo kĩarĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ tarĩu we nĩ watwĩra nĩ ũthiĩte thukuru no gathoma but for you ũgĩ-choose gũkorwo ũgĩ-stick na wĩra ũyũ no he ũngĩ ningĩ athiĩte agathomera thukuru no ningĩ arora wĩra ũyũ akona atĩrĩrĩ ndĩrenda gũtindaga na mĩtu ndĩna gĩko all the time atĩ ndĩ kitchen ũgakora mũndũ ũcio akarora akona tarĩ wĩra mwega kũringana nake na ũgakora mũndũ ũcio no wĩra anegena gũtirĩ na mawĩra so what nĩ atũngĩra mũndũ ta ũcio mũndũ ta ũcio tũngĩmwĩra o ũrĩa tugire ndũbatiĩ kwamba gũkua ngoro ũbatiĩ ũndũ ũcio ũkũingĩre ngoro-inĩ atĩ nĩ wathomire kothi ĩno reke tũthiĩ na mbere nayo ndũbatiĩ kwamba atĩ kuga atĩ wĩra ũyũ ndũretĩkĩra reke thiĩ na mbere na wĩra ũcio baadaye nĩ gakũhe maciaro
aya ndero ni producer Jackson twabete ukumukiro hanini nigetha tureka ntugutinia keki ndo kwa tugicokereria kahinda gatari kuraihu miroriri Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayo ka mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa yerekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ci protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams nĩ harĩ measurement ukwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia na akĩarĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo Negothogutha twaranĩrie iheo mama mwago kwagira Kegwa kuhuhua mulio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayo ka Mũingĩ utuko thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kuhuhua mulio. Tashakereria mirari wa Kameme TV tugitiriha tuma na Doris. Yes. Na Doris no wega kamwira tuthiete utwire wonekaga ko mundu ngenda ukorwo kimuthomithia uhoro wigi urugi wa keki utwire kana no wiki uguo. Yes, na ndu mangigukinyira atia? Andu manginginyira through social medias platforms ndetaga Cakes by Doris. Haria Facebook no urore Cakes by Doris kana Doris Gicushe. Yes. Uguo niguo ndetaga IG, TikTok ni ugutokora ku guothe na namba ya thimu ni 07 01 441 161. Aha, shokera 0701 441 161. Aha. Thank you. Weda keki
design yo yothe ni tuthondekaga no kundumira kanjira ndirenda o no na tugaguthondekera yes ni ndirabatara tu guka na mbica no mbica tu kundumira kana na unjire I'm having this event can you share what you have ni ngushare nawe na tuthie na mbere yes na ndigokora na no tigaithakanu wa what I ordered versus what is delivered hatigokorwo nayo hatigokorwo no tigakanu tugukurehera what you ordered is what you get. All right, thank you so much twakena thank you muno rathimiro wa moko mako amen thank you mwiredi wa Kameme TV tukoba kuhumukoro hanini tugicokereria twina the Karanjas makora magituhe rugano rwao rwa wendo. Wendo ni muthaka na ndigema kiugo guo tondu ni nyendetwo nginya Ngai